Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩroria Joshua Mũriũki athire kũ. Gũkũ nĩ mwena wa Rũgoka Tũmũtũmũ Nyĩrĩ, na ndĩracemania na ithe wa Mũriũki Charles Kahohia akĩenda tũgĩe na mĩario nake ĩgiĩ kũũra kwa mwanake ũyũ wake. Nĩ niĩ ithe wa mwanake ũcio worire mwaka wa 2006, na nĩkĩo gĩtũmĩte njarie na Inooro nĩgetha nyone kana no nyone ũteithio o ũrĩa ingĩhota kũmuona. Mwathani akumio. Marĩtwa makwa nĩ Jane Wangũi kana Wanjirũ wa Charles Kahohia Karĩngĩthĩ, na nĩ niĩ nyina wa mwanake ũcio ũgwĩtwo Joshua Mũriũki. Na Joshua Mũriũki ambĩrĩirie gĩthomo primary cukuru wa Tũmũtũmũ Primary School, agĩcoka secondary agĩthiĩ Kanyama Secondary School, akiuma Kanyama ngĩmũcarĩria Ngũngũrũ Secondary School agĩthiĩ na agĩthoma na akĩrĩkia form 4. Arĩkia form 4 ndaikarire mũno gũkũ, athiaga wĩra wa mĩako Karatina, agĩcoka agĩthiĩ Nairobi. Ona no niĩ twaigire athiĩ gwĩ kanyũmba twakomborete mũirĩtu witũ athomaga magaikara nake, na agĩtwĩra tũtigacoke gũkarĩha nĩ arĩrĩhaga. Arĩkia gũthiĩ Nairobi, Nairobi akoretwo akĩruta wĩra wa kwendia mabuku, na nĩndĩmũthomithĩtie nginya gĩthomo kĩa form 4, na arĩkia cukuru nĩguo athire Nairobi, na rĩu koguo kumagia athiĩ Nairobi nĩokĩte gũkũ ta maita o marakinya matatũ mana, na gũcoka gũthiĩ ndimenyaga kĩrĩa kĩamũrakaririe, athiĩ ndaigana gũcoka rĩngĩ. Athire Nairobi mwaka ũrĩkũ? Ndingĩririkana mwaka ũrĩa athire, no immediately arĩkia gĩthomo rĩ, nĩguo athire Nairobi. Rĩa mũico kuonana nake no ũririkane? 2006 nĩguo okĩte mathiko ma ithe mũkũrũ, na oka ndaigana gũcoka rĩngĩ na gũkũ. Hatirĩ gĩtũmi ingĩkiuga nĩkĩ, tondũ tũtiakĩnegenanĩtie nake, matianegenanĩtie na nyina, ũguo athire o ũguo akĩ-disappear o ũguo. Ndarwara no njugaga no ngona mwana wakwa, ona ningĩ mwĩciria nĩ njiguaga ndĩna maithori, tondũ niĩ nĩ njigananĩtie ciana ciakwa wendo na ndĩ wa ciana inyanya. Rĩu mwanake ũcio nĩ wa kana na nĩ mwanake wa kerĩ mbere harĩ ũngĩ. Rĩu ngaigua ndĩna ruo rũnene ona rĩrĩa ndĩramenyire namba ya Simon Kibe ndĩrakena mũno na ndamũhũrĩra nĩ anjĩtĩkirie ona ihenya nĩ ũndũ wa Mwathani, na rĩu arĩ gũkũ na okĩte nĩ ũndũ wa ndeto ici cia ũhoro ũcio wa mwana ũcio. No nĩ njũĩ ndanahoya ndaigua nĩ oneka ngaigua maithori nĩ mathira, no twaikaikara ningĩ aikara. Ona agĩtwo mĩaka ĩyo yothe 16 na magĩte mwĩhoko nake, kandi ya Huduma Namba ĩrĩa ĩroithirio nĩ thirikari ica ikuhĩ ĩratũmirwo mwena wa Nyĩrĩ kuonania Mũriũki arĩ o kuo na amĩoeire Nairobi, no ĩndĩ ndacenjirie na kũrĩa aumĩte kwao mũciĩ. O ũguo tiga rĩu nĩ nyamũ ĩno ya Huduma Namba ĩratũmire menye arĩ muoyo rĩ, niĩ ona ndiroĩ nĩ ahurũkire. No Huduma Namba nĩ yatũmire, nĩ njega mũno tondũ nĩ yatũmire mwanake ũcio wakwa ngĩe na hope atĩ mũthenya ũmwe wa mũthenya nĩ tũkonana nake. Wa mbere ndũĩ ndingĩhota gũkwĩra gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma athiĩ ũguo, angĩkorwo tũtianegenanĩtie rĩ, tũtikoretwo twĩna mbara nake rĩ, tũikaraga o ũguo ũrĩa mũthuri maikaraga na ciana ciake rĩ, na gĩthomo athomire o wega ndaingatagwo cukuru tondũ hĩndĩ ĩyo ngĩkĩmũthomithia ndarĩ na hinya wa gũcaria, na ũguo hatirĩ gĩtũmi kĩrĩa ingiuga nĩkĩo gĩatũmire akorwo akĩrega gũcoka kũinũka. Ti mũraihu ũguo mũno na nĩ mũirũ na ti mũirũ biũ, na guoko gwake kwa right kara gaka ka muoroto kwĩ hĩndĩ atemetwo koguo gatirũgamaga straight. Koguo mũndũ angĩmuona arũthĩrĩrie guoko kwa right, nĩ akona kara gaka gakorota gatirũgamaga biũ. No ti mũndũ ũrĩ maũndũ maingĩ. Rĩu mũndũ wothe ũngĩona mwanake ta ũcio, ndarĩ rĩtwa rĩngĩ tiga Joshua Mũriũki, no anga agĩkorirwo nĩ eĩtaga mangĩ na kũu. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩritũ matekũmenyana kũrĩa mwana wao atũraga. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũhutagia niĩ hakwa ona nyina nĩ ũmũhutagia mũno tondũ ndamũririkana tiga ndĩ mũndũrũme no njite nĩ ithori tondũ arĩ mwanake mwathĩki na ũtarĩ na thĩna na mũndũ kana ũ kana ona andũ a rika rĩake manjũragia ngamwĩra no arĩũka tondũ nĩ mũndũ nĩ mũndũ arĩ mũndũ social yani mũndũ wa kũiguithania na andũ andũ a rika rĩake andũ akũrũ ndarĩ mbara na mũndũ ndirĩ ndamũigua haro na mwanake nĩ mũndũ waĩ gũikarania na andũ mũno otherwise gũthiĩ gwake nĩ kwandurire mũno yani gũkorwo tũtaronana nake rĩu of course mwana nĩ endaga mawaitha ma ithe na ta rĩu nĩ ũrona niĩ ona ta rĩu nĩ ndĩkũrĩire no nyende gũkorwo ciana ciakwa tũkĩonana nacio anga ciĩga ciugo igĩrĩ ithatũ nĩ ũndũ o makĩnyite kuma kũrĩ ithe ũrĩa hihi nĩ arĩkĩririkanaga hĩndĩ ĩrĩa tũngĩgĩkorwo tũkĩahutanĩra ĩ mũndũ agĩthiĩ na kũrĩa gũtacokagwo. Nĩ tũthĩnĩkĩte mũno tũkarigwo nĩ atĩa tũgwĩka, no tũgetanaga igũrũ tũkera Ngai tondũ nĩwe ũĩ gĩtũmi rĩ, na nĩwe watũheire ciana icio rĩ, no akonania mwana ũcio kũrĩa athire, tondũ ndarĩ mũremi. Ona hingo ĩyo agĩthiĩ ndanyuaga thigara, ndanyuaga njohi, tondũ ona rika rĩake nĩ atigĩte gũthiĩ tũtuka-inĩ twa gũkũ, nĩrĩo aigaga ai Joe nĩ ahonokire, tondũ ndendaga gũthiĩ endaga o kũruta wĩra gũkũ. Koguo ndĩna ũira ndanyuaga thigara ndagĩka ĩyo na njohi. Koguo na kũu ndirĩ ndaigua kaũndũ gake kangĩkĩrwo koru. Aciari aya marauga nĩ wega andũ gũikara makĩaranagĩria nĩguo gwĩthema matarania maingĩ. Rĩu nĩ andũ aya anini kwanza marika maya manini maroka magũkinya mĩaka 17 kuma 17 nginya na 20 hau nĩho makoragwo makĩrĩkĩria ithomo. No njĩrire anake na airĩtu kana andũ anini maikare matĩĩte aciari ao tondũ kĩrathimo kiumaga he mũciari. Nĩ ũndũ mũciari rĩ, mbuku ya Ngai nĩ yugaga nĩwe Ngai wa kerĩ harĩ mwana. Rĩu koguo no nyende kwĩra andũ aya anini makorwo magĩtĩa aciari na makamonaga kaingĩ mũndũ arĩ na atarĩ. Tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa makoragwo mena aciari marĩ anini rĩ, matikoragwo mena kĩndũ mangĩgĩtio. Rĩu koguo onake gũkorwo okĩte atarĩ na kĩndũ rĩ, ndũgĩkorwo arĩ kĩũndũ strange harĩ mũciari. Ũguo no nyende kwĩra andũ anini atĩ maikare makĩonaga aciari ao kwĩ wega na kwĩ ũru. Nyamũ ĩno ĩtagwo Huduma Number nĩyo ĩratuonirie arĩ o muoyo, tondũ yoka na gũkũ yatũmwo na gũkũ, niĩ ndarĩ mũrwaru no nĩ ndonirio mbica ngĩona nĩ mũndũ ũrĩaga ti mũndũ ũhũtiĩ na akahanana na mũrũ wa nyina biũ, rĩu koguo ti mũndũ ũhũtiĩ no mũndũ ũracaria, ĩĩ no ndingĩkiuga acaragia atĩa. Ona kũhana oro ũguo marĩ na mwĩhoko rĩu Mũriũki nĩegũcoka na mũciĩ. Ndĩna hope tondũ nyamũ ĩno ya Huduma Number ĩno ĩrarehirwo nĩ Uhuru nĩ nyamũ niĩ hakwa harĩa nginyĩtie ũmenyo wakwa harĩa Ngai anginyĩtie kũmenya nĩ ya bata mũno tondũ niĩ nĩndaugĩte kwaheri harĩ mwanake ũcio wakwa no nĩ ũndũ wa Huduma Number gũthiĩ gwa sub chief akĩnengera ĩyo Huduma Number ndamĩrora ngĩona nĩ ya mweri wa gatano last year nĩndamenyire mwanake ũcio wakwa arĩ muoyo ndagĩkuĩte ndakuĩte tondũ nĩndekire mbara ĩrĩa ya 2006 na 2007 na 2008 nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno cia disappear especially cia ciana cia ici nini nĩ nyingĩ mũno cianinirwo nĩ kĩhuhũkanio kĩu gĩokĩte thĩinĩ wa bũrũri na nĩ ndeciririe mwanake ũyũ no korwo athirĩire hau thĩinĩ wa kĩhuhũkanio kĩu kĩarĩ kuo kĩrĩa kĩarehetwo nĩ andũ arĩa mamenete anake a Gĩkũyũ no anake a Gĩkũyũ matimenyaga atĩ nĩ mathũirwo na ũguo no nyende kuga atĩ andũ aya anini maikare mehũgĩte na matige kũheneka nĩ ũndũ ta rĩu no korwo no mũndũ wamũhenirie akĩmwĩra hihi ũru wa mũciari kana ũru wa gũtinda mũndũ agĩthiĩ kuona aciari akorwo hihi nĩ ahenekire mũndũ nĩ ahenagio na akaheneka agĩcoka kũ realize it's too late tondũ ta rĩu mĩaka 16 mwanake ũcio wakwa ndikoretwo ndĩ nake. Na ĩkorwo athire nĩ ũndũ wa gũtarwo nĩ mũndũ ũguo rĩ, ĩ ũguo na njĩra ya kũmũte nĩ hathara nene mũno mũndũ gũtarwo. Mũndũ nĩ akwenda atĩe mũciari tondũ mũciari nĩ mũndũ wa bata mũno harĩ mwana. Hena thĩna tondũ mũciari rĩ, atoĩ korwo nĩ akwĩre kana ahũrage thimũ rĩ, hĩndĩ ĩyo no ũkaigua tondũ mũndũ akũhũrĩire thimũ ũiguaga o tarĩ haha. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndũngĩtangĩka. No rĩu ndarakwĩra, ndararia, thimũ nĩ ateire, ona ndageria gũ trace arĩa oigaga nĩ arata ake, makarega kuga, magatwĩra no anga eĩtaga rĩtwa rĩngĩ. Rĩu ngaimbĩrwo nĩ njĩra, no ngera Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ akanjarĩria mwana ũcio na andehere o haha, tondũ ũhoro wa kũrwara ti mũnini, mĩaka ĩyo ndĩnayo kuma 2020 ona ngerigwo ndĩ thibitarĩ na Ngai akanjokia. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ Mũriũki. Njĩre Njocho Mũriũki wa Kaoria harĩa ũrĩ, tondũ Ngai mũtũra muoyo nĩ atũraga rĩ, na nĩwe ũtũmbĩte rĩ, ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, kĩrĩra kĩrĩa ũkũigua wĩ nakĩo, ũmenye nĩ Ngai ũgũkorwo mũkĩaria nake, tondũ niĩ ndĩ Ngai wa kerĩ harĩ we, harĩ we Mũriũki. No nyende mũno ũke twaranĩrie, nĩ ũndũ ona mĩaka yakwa nĩ ĩgĩthire mũno, na ĩthiĩte ũguo ndĩna mĩaka almost 80 years, na rĩu ũguo no nyende mũno ũke twaranĩrie. Mũthuri ona angĩkorwo atarĩ rĩ, nĩ atigagĩra mwana, mwana kĩrathimo kĩa mĩgambo, no angae na mĩgambo, nĩ ũndũ wa ingĩkĩmwĩra one two three, ũndũ ũcio no ũkorwo ũrĩ baida mũno harĩ we thutha-inĩ, na nĩ akamenya kwĩ kĩndũ ndamũtigĩire, onokorwo ti mbeca ndamũtigĩire kana mĩgũnda, no kiugo no agĩe na kĩrathimo, na nĩkĩo nĩkĩo kĩrathimo. No nyende mũno akorwo okĩte twaranĩrie nake, nĩ waigua ũrĩa ndagweta ũhoro wa mĩaka yakwa, na ũguo nĩ bonus ndĩnayo, na ĩrĩ bonus no nyende mũno mũno twaranĩrie especially we, we Mũriũki, no nyende twaranĩrie nawe. Rĩu Joshua nĩwe ndĩraria nawe, harĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ ũranyona, ũke mũciĩ nĩgetha twaranĩrie ona tũkene, ona no ũkorwo nĩkĩo ngĩrwarĩte hone. Rĩu harĩa ũrĩ ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũke tuonane na tuonane na ciana tondũ nĩ waciaranirwo na ciana ingĩ, warĩ na aciari, no nyende ũcoke mũciĩ. Rĩu Joshua ũhoro wa gĩikaro gĩkĩ, mĩaka ĩyo yothe wathire, tondũ ndũĩ kũhanaga atĩa, nĩ gũkaga tũũndũ tũingĩ ũtangĩmenya tũhana atĩa. Na rĩu korwo nĩ ũkaga rĩ, nĩ ũngĩnyitanagĩra na ithuĩ na ciana iria ingĩ, no Ngai no mwega tondũ gũtirĩ mwana ũtarĩ ho ona rĩu ũngĩũka na ithuĩ tũrĩ o ho, no no tũkũhoe ihoya ũke narua nĩgetha tuonane na twaranĩrie. Na nĩ tũgakena. Na angĩkorwo kũrĩ ũndũ twakũhĩtĩirie, nĩ tũherete. O na angĩkorwo kũrĩ kaũndũ, nĩ tũkũrekeire mũno. Ũka na ndũgetigĩre. Joshua Mũriũki kuma itũra rĩa Rũgoka Tũmũtũmũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mĩaka 16 nĩ ĩrĩkĩtie gũthira kuma waimagara na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. Huduma Number ĩroiga hihi no gũkorwo ũrĩ muoyo. Aciari aku mena kĩeha kĩingĩ, maroiga nginya kũrwara nĩ marwarĩte nĩ tondũ matirakuona. Nĩ maragũbatara ũcoke na mũciĩ na matũire makĩũranagia wathire kũ. Coka na mũciĩ nĩgetha magĩe na thayũ wa ngoro na meciria. Wathire kũ Joshua Mũriũki? Coka na mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe.